Ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV uranyamukira imwe kwa imwe kuma county na Bainyanya county ya Wajir na twi kiharo-ini kia Wajir kiria ni hindi riu mihango ya gukihaririria niguo muthenya wa rucio mambura madaraka magaikorwo magitabanio kiharo kiria kimakitie aikari aguku na njira nene amu giakitwo thiini wa thi wa mieri 3 na ni kiharo maraiga ati matire mona kiharo ta giki thiini wa gitaro giki giothe kia North Eastern kuona nikio kiharo kiria riu kinene muno undu uria urakirigirirwo gukorwo ukiarahura mathako matiganite na kwa ihinda ri twakorwo tugithiururuka miene itiganite tauni ino ya Wajir na kiringira mwiroreri ati ugiteri ni wa gikiro kia iguru muno makiria kuona kwina maabitha mena uniformu na ngi matari kuona gitaro giki ni kimwe kia iria tukoragwo tukiona kina shiko cia uhaguku wa ugiteri miene itiganite makiria wathi uguo torathi na kuri uguo mwena wa Mandera na kuria ni kindu kuma mathaa kenda kuma haha oro undu mwena wa Garissa na kuthie na barabara turona ni kuma mathaa matandatu kugo twi thiini wa gatagati ga mwena wa Somalia na oro undu mwena kuri uguo mwena wa Garissa aikari magitwira guku ni kumwe gwa kuria kuringana na riboti iria iriga kurekererio ni ruhonge rwa maabitha a borithi makiuga guku ni kumwe gwa kuria gukoragwo no giteri gukiringithanio na miene iri ingi makiuga nikio gutongoretie amu maabitha a borithi mekuo kwa uingi oro undu mwe na gwakwo gwa ceceni cia borithi na oho kuona kiharo kia ndege kia Wajir kirio haha uguo makinya manini kana kilomita nini kuma haha ucio ni undu mwe wa maundu maria marerikana nikio guku gutamburitwo na gwakorwo gukirikana ni gutongoretie thiini wa gitaro giki hoka ni thayo na muno makiria gukorwo kwina ugiteri na mwiroreri wa Inooro TV muthenya wa rucio President William Ruto ni erigirirwo gukorwo agiuka guku na tha icio uguo ni hindi riu mararikiriria turari guku muthenya wa ira turonaga ni hindi marekiraga mabati gugorwo gikigathikwo waya ni undu wa thitima kana maundu matiganite megie thitima na oro undu mwe na maundu megie ugathikwo gwa kuria andu makaingirira na cingiriro ciothe cia kiharo giki ciina maabitha aingi muno a ugiteri na oro undu mwe na tauni ino na oro undu mwe na riu kona itiganite iria igikiingiraga thiini wa county ino ya Wajir ni uhoro twetereire muno makiria tuone muthenya wa rucio gakorwo hana atia ndumiriri iria President William Ruto agakorwo akirekereria na thiini wa maya mothe ino niyo tabaririria jake nene muno na oho ni tuonete maundu megie thibitari tuonete maundu megie barabara ciakitwo na gikiro kinene na oro undu mwe na thukuru na aikari kuona ni makorwo magitungwo ni mathina ma mai magikorwo magiakirwo ndobori na angi mai magagitambio thiini wa micii yao ni kundu kugarurukite na njira nene muno makiria ti Wajir ya andu moi hau kabere thaici uguo no uringithanie na tauni ta ya Murang'a tauni ta ya Thika tauni ta ya kuri uguo mwena wa Mwea kana kuri uguo mwena wa Embu ni tauni ikurite na njira nene muno na makauga ati maya mothe maramakenerera kuma riria thirikari cia matura ciaheirwo wiyathi na oro undu mwe na thirikari gutua itua ati ni rikoragwo igitwara mambura mayo thiini wa matura matiganite reke nyambe gucokerie mwaro kuri uguo mwena wa studio tuguthie na mbere na guthiururuka guku uguo county no o tigario wa guku ndiragikwira ciehanda thaa 7 mundu utamenyerete ndarakorwo akirwo ni mundu ekire ngobia kana hihi agikorwo agigithie handu hena kiruru kenyambe gucokerie mwaro tugithie na mbere na guthiururuka guku county ya Wajir handu-ini ha muhuri wa mbica etagwo David Kabirũ nie njitagwo Jenga o aboi.